Gũkuĩte kamũrĩngĩti. Mũrĩngĩti. Ngai. Andũ kana kiuga ndĩ mũkarĩrĩ. Eh, mau nĩ niĩ nindĩte. Rĩu maya nĩ makwa. Ĩ mau nĩ maku. Ndĩre haha. Rĩu macio nĩ makũrinda. Eh. Ĩ na ndirĩ mũgũnda wa kĩrĩa wa marigũ. Ndĩre haha studio. Kana ũrenda Ũkĩrĩra kũ? ndĩmaige kũ? Ũkĩrĩra kũ? Kĩrĩa Otherwise, ndũkĩaria rĩu rĩ. wakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na problem. Ũrĩ o kuo? Reke nyambe. Twĩre waciarĩirwo kũ? Niĩ. Oh. Oh, nĩ wĩtire. Ah. Rĩu rĩ. Ke- Thengiũ. Kae kũndoga. Wakĩrwo atĩa? Reke nyambe ndĩe. Ndũkĩgeithanie tondũ nĩwe wahe irigũ ndĩe. Hatirĩ bata. Ndũkũgeithania. Ona ndĩreciria atĩrĩrĩ. Eh, kaba kaba njoke. Ũthiĩ kũ? Ĩ gĩcoke nyondia. Nĩkĩ? Kũrĩa ti kwega by the way. Kũ? Nyondia. Nĩkĩ? Eh, niĩ ona wanyona ũguo ndaire igoti-inĩ. Ndaire igoti-inĩ. Woka gũkũ umĩte igoti-inĩ? Nyumĩte igoti-inĩ. Ndwĩthambĩte? Problem nĩ rĩrĩ, problem nĩ heho. Niĩ ndainũka ndĩrona ndikũruta kagoti karĩkũ. Eh. Arabu? Ndikĩrĩ igoti-inĩ ũ. Oh! Ũraire igoti-inĩ rĩrĩ wĩnarĩo? Ndũnaruta? Hapana, heho ĩrĩa ĩ kũrĩa. Na nĩguo gakũnyitĩte. Ona to kũnyita. Nginya rugarĩ. Nĩ kaya ka rugarĩ atĩ waingĩra ũguo nginya kure wĩ sawa. Na nĩkĩ gacurĩte na thutha? Ndarĩ kwenda. Nona kanyamũ gaka nĩgetha gatumwo haha. Eh. Gaka gathire gũtuma nabĩ. Niĩ ũrĩa twagĩire mwana rĩu twagĩa mbũkũ mũri-rĩ tũkĩrwo tũtirĩ na mbeca cia kĩ cia nabĩ. Ngĩmwĩra kagoti karĩa rĩ gũkĩhũthĩka tũgatirwo tũkangora kidogo tunane na mwana. Aya tũrathiĩ na mbere na na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na papas papas eh, Mũbenje, mũbenje. Mũbenje tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya aciarirwo kũ no rimũ ũyũ wothe na auga araire igoti-inĩ na nĩ igoti rĩu ekĩrĩte wa God Selector twĩna DJ Dubis on the decks na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya na nĩ nyendaga gũkorwo ngĩheana ngerekano. Papas nĩ mũndũ ũmĩrĩirie mũno makĩria akambĩrĩria ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, to nginya ũrehwo TV-inĩ. No, TV no ĩgwethe tondũ rĩu nĩ ithuĩ tũrethire mũbenje nĩ ũndũ wa kĩrĩa akoretwo agĩka for a long journey ya patience. No ririkane TV ĩtaga mũndũ wĩna namba, ndũngĩtwo ũguo na gũtirĩ kĩndũ ũgũka kũrehe haha. Ĩno nĩ biacara ya mũndũ waigire nĩgetha maũndũ make magĩrĩre. Ĩtĩkĩra kũmenya atĩrĩrĩ, to TV kana radio ũngĩthiĩ atĩ social media nĩ ĩhete andũ kanya kaingĩ mũno ga gũkorwo ũkĩnji market, na nĩ ũndũ wa social media tũrakĩona. Ĩĩ, eh, twakĩona papasi. Kaĩ macicio mau maku matarĩ na Nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũgirĩrĩria gũtinda ũkĩruta. To nginya ũrute atĩ nĩgetha wĩthũe maitho. Rĩu nĩ makĩ? To kĩrĩa, to macicio. By the way maya rĩ, maya ndareirwo nĩ Kenyatta. Kenyatta ũrĩkũ? Hĩndĩ no athiĩte China. Kenyatta. Nĩ twarutaga wĩra nake nginya Kenyatta tũgĩthiĩte nake mũno Aya, China. Kenyatta ũrĩkũ? Ĩ Kenyatta ũyũ wendagia makara West. Ndikuga nĩ mzee Jomo Kenyatta. Aca, endagia makara West. Eh. Rĩu no nĩgetha anjie kwendia. Athiĩte China kũgĩra makara? Ĩhĩ, nĩgetha anjie rĩu kwendia makara. Oh, sorry. Athire China agĩra indo China akĩrehaga. Agathiĩ China agoka na indo akĩrehaga. Rĩu rĩ athiĩ China mũthenya ũmwe agĩkora rĩrĩ kumbe kwĩna robot ciraumire ĩ. Na robot ĩno rĩ no ũmĩhe mawĩra ma kũruta mawĩra ma nyũmba, ĩkarugaga, ĩgatwara ciana thukuru. Akĩona nyamũ nanga nĩ njega agĩũka nayo. Oka nayo rĩ na akĩrwo atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno in case mũndũ arie maheni akũhenie no ĩmenye na ĩmũringe rũhĩ. Eh, atĩ ndũ? Ĩ robot ĩyo ringana na ũrĩa ĩthondeketwo, ta rĩu we ũngĩhenia ĩgũkũringa rũhĩ menye nĩ wahenia. Na ndĩ customer. Ĩ na ona wĩ customer. Rĩu oka nayo kuma China rĩ akiuga ngwamba kũmĩtest na nyũmba gwakwa tondũ nyonaga mũtumia wakwa na ciana makĩhenia. Athi nayo akĩmĩthiĩ akĩmĩiga nyũmba agĩetera kĩhĩ kiumĩre thukuru agĩkĩũria mwaũra uma kũ tondũ wacerwo thaa ici nĩ thaa 11 na umagĩra thaa 10. Mwaũra akiuga ithuĩ tũgũtũmĩtwo nĩ mwarimũ kũ kĩmwana kĩrĩa rũhĩ nĩ kĩahenia ithe. Ĩ gĩkĩrwo nĩ ithe atĩrĩrĩ, mwaũra ndwarie ma tondũ nĩ ũkoragwo nĩ nyamũ ĩno. Ĩkiuga ĩ tũkũrete mũgũnda kwarĩa tũkĩyaga matunda gĩtiaringirwo nĩ kĩaria ma. Nyina bedroom rĩ akiuga kĩmwana nĩ kĩari Nĩ kĩaringwo. Kĩaringwo. Agĩũka akĩra ithe wa mwaũra wareka nyamũ ĩno ĩgũthe mwana na nĩ wamenya mwana ũyũ nĩ waku gwĩciarĩra. Robot ĩkĩringa mũtumia. Kĩmwana ti kĩa mũthĩ ũyũ. Ĩkĩringa mũtumia rũĩ? Kĩmwana nĩ kĩaũ? Kĩmwana gĩkĩ rĩ kiumbe ti kĩa mũthuri ũyũ. Nĩ kĩa neighbor? Nĩ kĩa neighbor. Na noiguo mũtumia aramwĩra atĩ Wareka mwana arigwo nĩ nyamũ na nĩ wamenya nĩ waku gwĩciarĩra. Nyamũ ĩkĩmenya mwana ti wa mũthee. Kenyatta Rĩu rĩ. Karada gũkĩharagania nyũmba. Rĩu rĩ, Kenyatta rĩ akiona atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ nĩ ĩkũharagania mũciĩ gwakwa. Kaba ndĩmĩcenjie ĩ, ĩtwarage ciana thukuru na ĩgacirehe. Ehe. Rĩu rĩ agĩceta nyamũ, rĩu nĩ gũtwara ciana thukuru na gũcirehe. Rĩu rĩ, mũthenya wa mbere gĩkua twana gĩtwara thukuru. Rĩu hwainĩ nĩ no nginya kĩgĩre ciana cia mũthee ũyũ. Na nĩ ũyũ nĩ agĩkĩrire kĩara, ĩyo ya thakame ya mũthee. Ĩkĩingĩra class 1, ĩkiuma na tũna ngari-inĩ. Ĩkĩingĩra class 2, ĩkiuma na tũtano. Ĩkĩingĩra 8, nginya twa principal twĩrĩ. Rĩu rĩ aroria nũ ũkũmĩoya. Atĩ nyamũ ĩyo yoire kĩara gĩa thakame. Thakame DNA. DNA no rĩu ĩrirwo ĩgĩre ciana cia mũthee ũyũ. Ĩ cukuru. Ĩ na nĩ nyamũ ĩyo ndĩũĩ kũhenania. Ĩ. Rĩu rĩ. Atĩ nginya cia principal. Ĩ kumbe nĩ cia mũthee ũyũ. We. Rĩu Atĩ otherwise aroria nũ ũkũmĩoya. Ĩ aroria nũ Nĩũrona ũkũhe. ta kũrĩ mũndũ ũreyumĩria Ĩ kũmĩoya? kana kwĩ mũndũ ũkũmĩenda ige gwake. Ithuĩ tũramĩrega. Ona we ndũkũmĩenda? Niĩ ndikũmĩenda. Kaĩ ũhenanagia? Ti kũhenania tondũ rĩrĩ. Ĩ. Ona kĩrĩa, ona kanitha-inĩ rĩ. Ĩ, ndĩrendwo nginya kanitha-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Papas Mũbenje na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenya na tondũ twĩna gathinema wakorwo wahota gũkorwo ndũramũririkana, reke nake director witũ akorwo agĩtwĩkĩrĩra thinema ya Papas na nĩgetha ũmenye Papas Mũbenje no na harĩa akinyĩte. Wagwan. Mũnene geithĩka. Rĩu kuma rĩrĩa mũrimũ wokire ũtũrĩte twarĩirie na gĩthũngũ na gĩthweri TV-inĩ. No rĩu nĩ ngwaria na gĩkũyũ. Mũnene kaba kwaria ma. Ĩ gũkũ nĩ kũritũhire tũratũrio no tha cia Ngai. Na kĩrĩa mũndũ aheo nĩ Ngai agũcokeria Ngai ngatho. Nĩ njiguaga ũkiuga nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ. Ĩ ũkenagio nĩ ithuĩ nĩkĩ? Atĩ mũrĩaga thithino yanyu. No he rũgano twaheagwo tene rwa Warũbũkũ na Warũhiti. Nĩ mũĩ rũgano rũu? Nĩ tũrũĩ no cokera. Ndikũrũcokera angĩkorwo nĩ mũrũĩ. No karũgano kau ka Warũhiti na Warũbũkũ we wambirie gũkaigua rĩ? Kumagia 1922. Thiĩ. Na ndahenania. Wagĩciarirwo mweri 26 mweri wa 10 1961. Na ndũkanjũrie ndamenyeire kũ. Matũraga manumaga no ndimakaga. Na ndakwĩra tũrĩaga maita maigana mũthenya. Rũcinĩ thaa 9 thinacara na tũtanakoma. Na nĩkĩ ndĩronire handũ ngathĩti-inĩ na Facebook andũ makiuga atĩ mũrimũ ũyũ ndũrahonwo. Nĩkĩo ndatiganĩire na maũndũ macio ma magathĩti na ma Facebook macio. Baba witũ kaĩ wakĩrakara. Sorry nĩ kwaria ndĩ mũrakaru. Ndũgakĩrakare mũno mũnene, nĩ ngwĩra Brian Gathuba mena Jane wa Njora magũtũmĩre tũrwĩmbo twa rege ũgĩthikĩrĩrie. Ĩ rwĩmbo nĩ ndawa. Harũ. Ĩ na tondũ wĩ mũrata wakwa ngwendaga gũkwĩra maũndũ maya ma corona mathira nduĩke mũcirĩ waku kũrĩa kanitha-inĩ. We mtu mkigu mũno, we mtu mjinga sana. Nĩkĩ baba witũ? Na githĩ ndiagũtũmĩraga text? Hiyo text tumia polisi. Nĩkĩ na ngwendaga njũkage kanitha? Tafuta kanitha ingine uingie ya uganga uganga. Na nĩ ndagĩgũtũmĩraga text no ndũgakĩre andũ ũrĩa ndĩrenda. Mtu ambaye ana kichwa baya, ana akili baya, ananitumia message ati nimwombee ati biashara yake iko chini. Kaĩ wakĩnyanĩka? No niĩ ndigũkũhitha nĩ nyuaga cohi kanini o gagũthambia nda. Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena. Haya, nĩtũkĩarie biashara. We can't talk about business now, watu wanakufa. Twathiĩ bengi kũrora kana twĩna mbeca. Naomba unikumbuke biashara yangu imeenda chini na kama una kitu unitumie. Ndiragũtũmĩra. Na ithe ndauga ndire mũcirika waku. Mpaka utatoa hiyo umeweka hapo ukule iishe. Ndauga ngũhũrĩra tondũ we nĩwe njamba ya rũrĩrĩ. Ĩ he andũ marahũrĩrwo nĩ Samido. Aramũria kĩ Ngai baba? Ti arĩa marakiuna watho wa thirikari anga matiroĩ nĩ mũborithi. Rũciũ ndĩratũma ngari pick up yakwa nĩngakombora. Ngai ĩkuĩ andũ ĩmainũkie kana ĩke atĩa? Tũingĩrie timu itũ kĩharo. We reke andũ mahũrwo arĩa matarenda kũinũka tene. No niĩ twĩ nawe ndirona tũkĩinũka tene. Ona tũngĩthecwo ya kũgonio. No niĩ nĩ tondũ wa curfew ĩno ĩkuo ndĩrenda njũke gwaku ũhe mĩtu ĩna na tũguta o tũnini. Gũtirĩ kanyamũ na kunu ĩyo nyũmba. Maeni mũnene. Ona mbea ndĩrona kĩndũ gĩa kũrĩa. Na arĩa angĩ othe mokire gũkũ gwĩtahĩra. Ũguo ndoka kũu ndingiuma na kĩndũ o nakĩ. Gũtirĩ kĩndũ mũngiuma nakĩo maya Ngai. We nawe ndwakĩrĩire mbere. Na kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa? Na he mwanake haha ũranjĩra atĩ nyue njohi ndũrũ atĩ nĩrathambia corona. Ahana mũgũrũki. Ta mwĩre kiugo kĩmwe. Ngai atanakũnina rĩ, akũrehagĩra matũhũhũ. Mũngĩthecwo ya kũgonio mũtingĩinũka tene. Tũtingĩinũka tene o tũngĩthecwo ya kũgonio. By the way, na nĩguo tũraugire atĩrĩrĩ, ĩĩ twĩna andũ othe a Nyondia rĩ, tondũ nĩtũrarũgia mwaka rĩ, ithuĩ itũ tũkarũgia thaa 3. Ĩĩ itũra igima tũraugire Nyondia tũrarũgia mwaka itũ thaa cigana? Mwaka ũtakĩrũgaga thaa 3. Ĩĩ ithuĩ nĩtũgatwara thaa itũ thaa 3 ĩtuĩke nĩ thaa 6. Ithe mũtiuga ona mwathecwo ya kũgonio. Nĩ ithuĩ na Moses Kuria, no no ngacoka ndĩhithanie nyume nja wa itũra. Ũthiĩ kũ? Andũ a itũra nĩo magarũga. Thaa 3. Ĩĩ. No ũndũ ũcio ndĩrona nĩ gwĩcokera tondũ rĩrĩ wa Ngeci. Nĩ ona last year twarũgirie mwaka thaa 4 tũtekũmenya. Kĩmwana kĩa mũtungatĩri gĩũkĩte kanitha-inĩ harĩa handũ gĩkaruta thaa 6 gĩgacokia mathaa 2 thutha. Rĩu rĩ twĩ mahoya-inĩ rĩ nĩ thaa 4. Ithuĩ tũrona ĩtigĩtie sekondi mũhunjia akiuga 9 8 3 2 hapa ni haya niĩ na nyina hapo kũmwe na tũkĩinũka twĩ toro rĩ rĩu tũkĩrathaga Ngai nĩ mwega baba twakũhoya mwaka ũyũ ũreke mwathani tũtonge tũgĩtoka tũkĩnyua nĩ gatoro tũkiugua na kũu nja hapa ni ũya tũkĩũrania hĩta tiga ĩka tũrũgirie thaa cigana. Tondũ rĩu ndũgũkorwo wĩ ũndũ mwerũ harĩ ithuĩ. Ĩĩ nĩ kaũndũ kege nĩ gwĩcokera rĩu gegwĩcokera. Na rĩu rĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria serious. Ĩĩ serious business. Yes. Na ndũkanjũku mũbenji. It's not. Ĩĩ biũ serious business. Ndũkanjũku please. Ĩĩ. Ta ndora. Rĩu tũthiĩ na mbere. Ndũkanjũku ĩtiguo? Ĩĩ hatirĩ Twenda kũnjũkwo. gũkũmenya rĩu. Ĩĩ ĩĩ. Papas. Good morning. Good morning to you. How are you? I'm fine. Rĩu tũtigwo twarie serious. Reke ngũrie atĩrĩrĩ. Na ndũkanjũku. Ti kũnjũku rĩu. Haya, mũbenje no naciarĩirwo kũ? Mũbenje rĩ, ndagĩciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Moro. Moro kũndũ gwĩtagwo thomire thukuru ĩtagwo Mũtukanio Primary. Kũndũ Moro na kũrĩa thĩinĩ kũrĩa ũiguaga kũrĩa Choi. Mũtukanio nĩguo Mũtukanio Primary School. Ah, maheni. Hey, Ngai. Mũtukanio. Twathomaga Kalenjini, Agĩthii na Gĩkũyũ. Ndakũria yetagwo atĩa? Mũtukanio Primary School, PO Box 44 Moro. No nĩ ngũremwo nĩ interview ĩno. Haya, ndũria andũ a Moro kana ndũria. Haya, wakinyire iti kũu kana warĩkĩirie? Ĩĩ. Warĩkĩirie iti kũu kana? Iti ndarĩkĩirie kũu. Ngĩcoka rĩu tũgĩthama. Rĩu kuma twathamire kũu 2007. Mbara rĩu ya gĩcaca 2007 rĩ. Mbara? We wĩ mũhũre? Nĩkĩo by the way ũhana ũguo. Na mũthenya wakwa rĩ agĩkĩũragwo. Hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩraigua andũ makiuga ĩ kĩ kĩ ngaconoka mũno. Mbara ti kĩndũ kĩega. Rĩu tũgĩthama kũu tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩu hau Naikuru. nĩ ndona wĩ serious. At least hau rĩu nĩ ndetĩkia. Tũgĩthiĩ Aroma Naikuru. makwega kura getagwo ithe etagwo atĩa? Etagwo Wilson Muchina. Oh yeah. Kana ithe wa Matthew. Haya, tondũ nĩ ndona nĩ wambia gũkorwo wĩ serious rĩ. Reke tũkorwo tũkĩhurũka na nĩgetha tũke ikereka rĩu rĩngĩ tũkĩnyitanĩra na papas. Ngacokie ngatho kũrĩ andũ aya othe marerorera. Nona andũ othe no gũkena marakena hau. Ĩĩ tatiga Alex wa Jamii Bisori wa werũ wa keyboard. Mũndũ ũgĩtwo Agnes Nyawĩra. Ha? Tabĩ Njeri. Cindy Stan. Ũyũ nĩ my cousin. Ũrĩkũ? Diaspora. Ũrĩkũ? Cindy Stan. Etagwo Cindy Stan. Etagwo Njoki. Na rĩtwa rĩu. Nĩ rĩtwa rĩa Facebook. Etagwo Njoki. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Nĩ ũrona mũndũ ũngĩ? Mũndũ ũngĩ ndĩrona haha ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Eunice Gathogori, Gĩthogori. Wa landlord. Ah, wa Rodiani. Atĩ Cindy Stan nĩ cousin Nĩ my cousin. Ta nĩkĩ ũreka Kenya? Rĩu rĩ, nĩaregire kũnjĩta. Ĩĩ. Nĩ tũracokereria reke tũhurũke hanini tũcokererie na papas mũbenje. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ wa kuma kaunti ya Nyandarua. Excuse me, nĩ ithuĩ acio kuo o rĩngĩ chibi gũkũ thoko ya How Low. Njĩtagwo Gĩcingisia aka Mutu wa nduthi ya mbao, mũndũ wa nduthi ya mbao. Nĩ tũthiĩte na mbere gũkwenderia nduthi ya TVS na ciringi 20 peke yake. Mũbira wĩ mwena waku, no ũrĩe indathi kana ikorobia kana ũcanũke ũingĩre M-Pesa harĩa ha paybill 777892 account wĩkĩre bid yaku ya thĩ biũ na ya mwanya. Ha amount ĩkĩra kĩbaũ Ĩno nduthi ĩkorwo ĩ yaku. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid. Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low uinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thi piu. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wikire bid yaku arafu KTV ndukeohe na jamu na iyo tuma ciringi 20 thaa ici ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? NIBS Technical College ĩgĩkũngũĩra mĩaka 20 mwaka ũyũ wa 2020. Arutwo arĩa magereire thukuru ũyũ nĩkĩ marerahĩra na gwĩtĩĩra kuma NIBS? Madam Liz Wanyoike. Nĩ ũhoro wa ma arutwo arĩa maumĩte NIBS Technical College ingĩmenya feedback yao na message iria mandũmagĩra na kũrĩa guothe ndathiĩ nĩ thiaga ngamakora mĩkawa-inĩ, ngamakora maobici, kinya na kũu nja ngathiĩ Dubai ngamakora kuo. Ona nĩ kũrĩ ĩmwe ndakorire India, arutaga biacara ya gũthiĩ India kũgũra indo cia ngũrani na iria cirutagwo China, na ngaigua ngeneire mũno atĩ gũtirĩ handũ ingĩthiĩ ona ha njage kuona mũrutwo, na othe nĩ makenaga mũno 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 makĩnjĩra atĩ nĩ arutwo mathomeire NIBS Technical College. Ona kanitha-inĩ ona kũguothe amwe nĩ matuĩkire ma pastors. Nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa ndathiĩ mathukuru ma high schools, ukona cia high school, ciana cia high schools ona itarĩ irajoin NIBS nĩ matũkenagĩrĩra mũno mũno. Mĩcemanio ndathiĩ kũrĩa guothe ndathiĩ andũ a NIBS nĩ maniapproachaga na ngaigua atĩ satisfaction ĩyo ya gũkorwo ũgĩka wega. Koguo arutwo akwa nĩ metĩaga na kwĩyumĩria rĩrĩa manyona ona kana rĩrĩa mona arutani akwa nĩ meyumagĩria maka identify themselves. Ona kinya ndege-inĩ andũ arĩa mandĩkagwo first class na business class nĩ thiĩte kũu ngakora arutwo a NIBS Technical College. Kinya nyũmba-inĩ cia mohoro, niĩ gũtirĩ nyũmba ya mohoro ingĩingĩra njage kũigua atĩ ona arutwo aku nĩo twandĩkĩte mawĩra. Kwĩna competition ĩyo nene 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 nene. Wathiĩ kũria wĩra number 1 ũkorwo umĩte NIBS, ũcoke wĩkũrane tondũ all nĩrĩ the best. Andũ arĩa mathomire na makĩrũmĩrĩra values iria mathomithirio thukuru acio nĩo marĩonaga mawĩra. Aya angĩ ona magĩkona nĩ mambaga gũikaikara, no mũndũ ũramenya ũrĩa areka ũthomete kĩndũ kĩrĩa athomete na akanyita nĩ matiagaga mawĩra. Koguo no ndĩtĩe mũno makĩria gũkorwo ndongoretie thukuru ĩyo, gũkorwo arĩ concept yakwa na gũkorwo ndarĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ndĩmĩambĩrĩrie mĩaka ĩno 20 tũkinyĩte year 2020, na nĩ tũramenya mwathani nĩ agũthiĩ na ithuĩ o handũ hothe na maũndũ maya mothe tũgwĩka kinya ma celebration marĩa tũrĩũka namo moke tũnyitanĩre tũcokerie Ngai ngatho. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Papas Mũbenje agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra kĩheo gĩake kĩa gũkorwo akĩact kĩaumire kũ na harĩa akinyĩtwo, na gũtuĩka niĩ ndiũĩ information ĩrĩa ngũhota kũmũrutĩra he Mũbenje tondũ ndarakorwo e serious. Rĩu ndiũĩ kana kĩrĩa mũgũku arauga nĩ serious, no kĩndũ auga serious nĩ kĩ? To ũngĩhũmũka. Kĩndũ auga serious nĩ atĩ baba wao nĩ akorirwo akĩhurũka nĩ ũndũ wa iharo iria ciarĩ gakũria moro, na ndarenda mũndũ ũngĩkorwo agĩcũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ, kana nĩ mũtongoria kana nĩ mũndũ ũtarĩ warũmwo nĩ nyoka ndoĩ ũrĩa mũndũ aigua, na mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga mũkwa akarũga. Koguo ũtarĩ wate mũndũ nĩ ũndũ wa haro cia kĩũndũrĩrĩ kana cia kĩũkabira kĩa ũteti nĩkĩ arauga. Ĩtĩkũ kana wauga atĩa Mũbenje? Ĩĩ nĩguo ndagweta hau, ndauga hatirĩ bata mũndũ ona to ũguo. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Mũndũ nĩ ambe ecirie ũgĩka ũndũ amba wĩcirie tondũ mĩoyo kũu kwanja kũu gwitũ moro rĩ ai kũu kwarĩ kũũru kũrĩa Kĩrĩcũi kũrĩa ũiguaga kũrĩa thĩinĩ biũ kũu kwarĩ gwitũ. Ithuĩ tũkiuma kũu gũtirĩ tũtonete ithuĩ. Mwakorirwo ũtukũ baba wanyu akorirwo ũtukũ kana nĩ inyuĩ nĩ mwambĩte? Ithuĩ atwĩrĩte ciana ciothe ciambate ciume rũĩ atigwo akĩrora ng'ombe na mbũri na indo cianyu. Ĩĩ we rĩu arangĩra indo. Ona macio no mathomirwo Kameme. Arĩria rĩrĩ arĩria andũ othe Mũkenya Wanjikũ na atongoria. Niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ tũtige gũcogera ngũĩ akorwo nĩ gĩtĩ ũrenda rĩ waga rĩ iganĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ihinda no ũgarũgama na rĩngĩ nĩ ũgacagũrwo. Tiri ũhoro wa gũcocera. Ĩ andũ arĩa macocagwo macocagwo arĩa nao macocagwo rĩ ũngĩthiĩ hau ũkue rĩ gũtirĩ mũndũ wathikwo nĩ wariganĩra. Ĩĩ wakua nĩ wora. Na ũrĩa warũagĩrĩra atĩ nĩgetha aingĩre gĩtĩ-inĩ rĩ we na ciana ciake megũtigwo me sawa makĩrĩa indo na we hĩndĩ ĩyo nĩ wakuire kana mũndũ wanyu nĩ akuire. Ũguo rekei tũige thayũ. Aya. Tũige thayũ. Baba wanyu aroma makwega kuraga nĩ njũĩ nĩ arakena nĩ gũkuona haha. Tondũ nĩ njũĩ ndwanyitaga kĩndũ kĩrathi no Ngai nake nũ Mungu naye ni nani. Ndarĩ mũgĩ. Ndagĩũkaga namba igĩrĩ kuma na thutha. Nĩkĩo wĩ haha ndũngĩrĩ haha. Ĩ niĩ ona thukuru arimũ nĩ manjũĩ. Ĩ tondũ ona mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga very well ndaumĩte niĩ ndiakuĩte irio gũtiarĩ kũruge na niĩ ngĩmenya nawe thukuru ndĩrathiĩ kũiya irio ciene. Rĩu ciana ciathiĩ mburĩki rĩ niĩ ngĩcoka kĩrathi nĩ kũiya irio ngarũma mũcere hau gakima harĩa tũnyama hau kacabaci. Rĩu niĩ kuona kũrĩkia kũrĩa rĩ ngĩigua ĩyo ndaca nĩ ndĩrabatara kwĩhũthia nĩ nakũ nĩ nakũ niĩ rĩ ngĩona ndauma nja nĩ nguonwo nĩ nyuma kĩrathi niĩ ngĩthiĩ thutha wa mũrango na ngĩhũthia. No rĩu ciana ciana na rĩu nĩ gũgũthomeka. Ĩ rĩu nĩho njũkĩte. Rĩu ciana ciaingĩra kĩrathi cikĩigua ai ĩu rĩera ti ũrĩa tũtigire. Ũkĩanjia gwethwo nĩ nakũ nĩ nakũ thutha wa mũrango rĩ nĩho ndeto ĩrĩ. Ĩ gwĩcũgũrio nũ wĩkire ũũ ũgĩtuĩka ihe papasi rĩ nĩwe wonirwo akĩingĩra kĩra ngĩtwo mwarimũ agĩũka. Mwarimũ arora ndeto ĩrĩa rĩ akandora ĩ ngona njainia mũtwe ngĩnja rĩu gĩkĩro gũka rĩ ũkũgĩra mamu wanyu. Niĩ ngĩthiĩ mũciĩ ngĩũka na mami. Mami akĩrora akĩona mũrũguo ũrĩa atigire eka. Rĩu nake mami bado akarora ndeto ĩrĩa akandora. No mwarimũ arora akona ũyũ ti mwana ũyũ no anga mwarimũ ũngĩ. Mami nake akarora ndeto ĩrĩa akandora. Mami akĩnjũria atĩrĩrĩ mũriũ ka wĩ mũrwaru no tũtũ. Ĩ atĩ mũriũ kaĩ mũrwaru tiga no tũu. Kaĩ wathiaga maigana atĩa mũciĩ? Rĩu we nĩwe tũreka nawe interview. Ĩ no ni Wathire secondary kũ? Secondary ĩyo thomire Kĩamaina Naikuru handũ hetagwo Bahati. Ũkĩrĩkia? Ya kũrĩkia niĩ na gĩthomo nĩ ũũ. Na rĩu ndwamakaga tondũ No niĩ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ gĩthũngũ nĩ njũĩ gũbanga nĩkuo thĩna. Kũmenya gĩkĩ gĩtiuma kĩa hau nĩ kĩa harĩa. Atĩ gĩthũngũ nĩũĩ gũgĩbanga nĩguo thĩna. Rĩu waragia atĩa rĩrĩa ũngĩcemania na mũndũ mũthũngũ? Niĩ njaragia gĩothe gũtirĩ gĩthũngũ itoĩ. Gũtirĩ gĩthũngũ itoĩ. Ta rĩu tũngĩka interview ĩno na gĩthũngũ. Tũthiĩ na mbere na gĩthũngũ. So after class 8, yes. Form 4, yeah. You went to college? Yes, very well. And I am going there fully managed. You went to do what in college? To what is that? When I wake up in the morning, I gĩthũngũ nĩ njũĩ gĩothe. Ũria kĩngĩ. Rĩu ũracokia gĩa gũkĩra ndũracokia gĩa college. Ĩti kĩroko. Rĩu kĩroko gĩokĩra hana kĩrĩa wathomeire college. Oi college tũthiĩ na mbere. Gĩthũngũ gĩothe gũtirĩ kĩndũ niĩ itoĩ. Gĩthũngũ nĩ njũĩ. Ngĩka interview ya gĩthũngũ nawe rĩu. Haya, mwarimũ ũrĩa wathomithagia. Wambĩrĩirie co-act rĩ? Co-act niĩ ndanjirie twanjirie tuge ndanjirie kĩ 2009 2010 hau. Wĩ kũ? Ndĩ Naikuru. Twanjirie twĩna Mũthee Kĩengei. Oh. Ĩĩ Mũthee Kĩengei watoria. Mwacemanirie kũ? Twacemanirie kũndũ athondekaga nduthi na agĩtwara ambĩte gũtwarithia maithikiri gaikia gũkua andũ Naikuru akarĩhwo gĩbaũ. Ngamuongora kijana ngamwĩra rĩo niĩ rĩu harĩa ndendagia thubu rĩ, tondũ niĩ ndendagia thubu na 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 na, na tũrũrĩmĩ rĩ, nĩokaga kũnyua thubu. Mwagĩra na tamba ũtwĩre ũhoro wa thubu. Thubu ũcio ũkoragwo wĩ mũtheru? Ningĩ thubu rĩ, gũthera rĩ, gũthera. Ona mĩtua. Ah, tondũ professional yaku yambĩrĩirie na mũndũ na thubu. Tũrĩage na Ningĩ reke tũrĩage ngwĩre na Wangeci, confidence. nona ũngĩgathiĩ handũ kũrĩa mũtura, wone mũndũ wa mũtura nĩ mũtheru, mũtura ũcio ndũrĩ na cama. Ningĩ ona ũngĩgatua gũthiĩ kũrĩa mũtura handũ, onokorwo ũbangĩte kũrĩa waigana, ndũkagũre waigana, gũra wa gĩbaũ na ũka make sure nĩ wanegena. We no atini kanini we. Agagĩtinia. We ongerera we. Cama wa mũtura nĩ Nĩ karĩa kũnegena. kanini kanini na kũnegena. Ona wona nĩ kĩnene biũ rĩ, ũkanegena bado. Rĩu ũgũka mũtura we sawa. Aya. Atĩ mũtura na gũthera tũtige. Nake mũndũ wa kwendia mũtura nginya kareka atũhiũ atĩa ũguo. Nĩ gũtica. Ĩĩ gũtica Mastingo. agakũrutithia harĩa. Nwanyita maũndũ mau nĩmo matũmaga mũtura ũgĩe cama. Rũrĩmĩ rũrĩmĩ Karũrĩmĩ nako rĩ cerehũra kaceke atĩ nginya mũno one mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo ũcio nĩguo cama wa karũrĩmĩ kau. Ĩni gacerehũrwo wega kaceke biũ rĩu nĩgetha we nayo ũnegene. Professional ĩyo waikarire Ndarutire mĩaka ĩrĩ. Ndarutire mĩaka ĩrĩ. Nake guka atĩ athondeka nduthi. Ambirie gũtwarithia maithikiri agĩthiĩ rĩu gũthondeka nduthi. Ĩĩ. Agĩ graduate. Agĩ graduate. Ona hĩndĩ magwĩte na na mũthuri ũtwetaga ithe wa Alice warĩ mũtungu. Amũtunguĩte. Na ithe wa Alice ndona atĩrĩrĩ nĩ karĩma-inĩ agĩcuke. Akĩrĩ customer. Rĩu rĩ, keke rĩ, aya. Karĩma-inĩ. Mũthuri ũyũ nginya mũthuri nĩ arerwo nĩ andũ mũndũ tucuke huyu kijana ni mwembamba sana. Kenge ino ũũ. Kamulimani. Tumete kũnene we. Atĩ etagwo ithe wao. Ithe wa Alice. Ndacukire. Ndacukire karĩma kagima. Makĩharagana. Matiharaganire rĩu nĩ rĩu kĩenge inu nĩ na arĩ ho gĩbaũ. Ĩĩ. Kĩengei nake nĩ kũng'ang'ana. Kũng'ang'ana agĩkinyia customer stage. Tumĩte kũnene. Mumĩte kũnene. Ĩĩ. Mwambĩrĩirie rĩu nĩ hamweranĩire nĩ mũkũ act mwĩna mũthee. Niĩ ngĩambia rĩ, niĩ ndahũrire mũndũ wĩtagwo DJ Afro thimũ. Ngĩmwĩra ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndĩkĩheo ĩ na nayo no act. Kĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra niĩ njikaraga Heshima. Akĩnjĩra ĩka ũguo ĩ no ũke taũni ĩrĩa onake Afro aikaraga Naikuru. Ngĩthiĩ taũni tũkĩonana. Rĩu nĩho ndarutire comedy yakwa ya mbere yetagwo House Girl. Ĩĩ rĩu niĩ ndathakaga ndĩ ndĩ Mũirĩtu wa nyũmba. Ĩĩ wa nyũmba. Kumbe kũu ndathiĩ kwandĩkwo mũirĩtu wa nyũmba rĩ, mũtumia ũrĩa wahikire kũu twarĩ ndũgũ atanahika. No nĩonire gĩtonga akĩhika. Rĩu akĩnjĩra tondũ no ndakwendete rĩ, na rĩu rĩ niĩ no hĩngĩcire mũthee twandĩke mũirĩtu ĩ twĩ mũirĩtu ũgĩikare kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Rĩu rĩ na agĩkĩngĩca mũthee na akĩandĩkwo ndĩ mũirĩtu. Kumbe Rĩu we ũgĩtua mũirĩtu? Ĩĩ. Rĩu nĩ kũruta wĩra wa nyũmba gĩta mũirĩtu kũu ũguo. No rĩu mũthee athiĩ wĩra rĩ, tũtikĩrĩ mũciĩ rĩu na mama. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kumbe Wekĩraga thikati? Ĩĩ biũ. Rĩu kumbe mũtumia ũyũ nake rĩ, ena mũirĩtu mũnene wĩ college rĩu aumĩra college ngĩona ũyũ anga rĩu nake nĩ agĩra. Mũirĩtu. We nĩ ũgũte family rĩu harĩa ũkĩte. Rĩu rĩ, rĩu nĩyo yarĩ yarĩ acting. Mũirĩtu agĩka atĩa? Rĩu mũirĩtu wa mũndũ ũcio akĩgĩa nda. Rĩu kumbe nake mũndũ ũcio rĩ, nĩarona mũirĩtu wa wĩra rĩ, anga nĩ mwega. Rĩu niĩ ndĩramenya ndirĩ mũirĩtu. Akaheaga mbeca. Kumbe mbeca ici arahe nĩcio ndĩrathiĩ kũhenia mwarĩ nacio. Rĩu mũico mũico rĩu gwacokire kũmenyekana atĩ mũtumia ũyũ rĩ, twarĩ ndũgũ nake, mũirĩtu ndũgũ na mũirĩtu ũyũ, nake mũthee rĩ, endaga gwĩka atĩa? Na kamũthako kau gũtirĩ kũndũ gagũtwarire. Gũtirĩ. Koguo tingĩgũtwara. Ona ĩkorwo no we rĩ, gatingĩthiĩ. Nĩ ũrimũ waku. Gatingĩathiĩ. Rĩu rĩ ũgĩthaka weciragia Ona gĩkero ũrĩa ndonaga gaka. Ũndũ kangĩ. Weciragia nĩ wakwomũka. Na rĩu na nda na mahaĩrĩa expect. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu gĩthũngũ-inĩ onokorwo ndũbangaga. Rĩu Nĩ rĩ, arĩ, we. let's go to now. Ndũrore kĩrĩa, ndũrore ibuku-inĩ. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu We, gĩthũngũ-inĩ. highly Gũtirĩ expected. hatirĩ kĩndũ gĩtagwo highly expected. Rĩu rĩ, mũgĩũka Nairobi. Nairobi ũkire kwa ũrĩa mbere papa. Nairobi rĩu tuoka Nairobi rĩ, ithuĩ tũtũĩ atĩrĩrĩ, gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ kanjũ. Rĩu niĩ ndoka njĩkĩte makuo makwa ma mũtumia, kĩngĩ ekĩra makuo make ma gathe, na mũthenji agekĩra make ma gathe. Rĩu tuoka tũhũkĩte Nairobi, andũ magatũrigicĩria. Kanjũ macegera. Nani mnatushika? Sisi ni kanjũ. Kari kama mesho haya. Rĩu niĩ twathiĩ kũrĩa ka mũkũnji rĩ, Niĩ rĩ matiramenya ndirĩ mũirĩtu. Rĩu rĩ thire gĩkari Warĩ na ndĩ na nguo matua ma mũirĩtu? mũirĩtu na kĩwigi na ngĩpondo wa irio ndiarĩ nderu. Ngĩthiĩ rĩu ndatwakinya kamũkũnji rĩu ngĩikio njera ya atumia. Arabu Eh? arabu Ndawa ya Ngai. mwacokire kũrutwo for how long? Nĩ twarutirwo mũthenya o ũcio Eh. no niĩ ona ndiaiguaga kuma. Ona nĩ nderagwo we si utoke si umelipiwa utoke. Ũkauga atĩa? Ah, mũthigari tulia. First Nairobi waikarire kwao. Nairobi rĩu tuoka rĩu twauma rĩ tũgĩthiĩ tũgĩkombora kanyũmba nyũmba ici cia toro tũrĩ atatũ rĩu twarĩhaga 300. Mũrĩ nau? Ĩĩ niĩ na Kĩngei na Njege rĩu twarutaga mũndũ igana igana. Andũ na Kĩngei na Njege? Ĩĩ, Njege akoma aroretie mũtwe na kũrĩa gatagatĩ na Kĩngei tũkaroria mũtwe na gũkũ na gũkũ. Hĩndĩ ĩyo gatanda nĩ ga three. Rĩu nĩ ũrĩa wakoma ndũngĩkoma ũũ nĩ ũkome warora na kũu nĩ na kũu ũngĩ nake arora na gũkũ na gũkũ nake ũrĩa ana kũrĩa kana na kũrĩa. Ũcagũre. Ĩĩ rĩu Njege nĩ okagĩra imbĩte nda. Nĩ ũndũ wanyu inyuerĩ. Ĩĩ tondũ ehũra na gũkũ magũrũ ma Kĩengei ehũra na gũkũ magũrũ makwa. Hĩndĩ ĩyo mwaikaraga kũ? Rĩu tũtiagĩkoma lodging tũkarĩha tũgoka. Lodging? Ĩĩ ni tũgoka tũkendia CD tũgacoka kuo. Twakĩhũraga kambĩ Nairobi ta mweri tũgĩcoka. Ma. Ĩĩ ni. Tumĩte kũnene. Rĩu mwagayanaga atĩa kĩrĩa kĩoneka? Rĩu rĩ mũndũ mũndendagia ciake twagayanaga kĩroko mũndũ 50 50 50. Rĩu oka hwainĩ tũkauga wendia kĩna wendia kĩna wendia kĩna. Mwathiaga handũ hamwe kana mwathiaga mũndũ? Ĩĩ twathiaga hamwe hamwe na rĩu bado nĩ twarĩ na kĩnyũngũ twarĩ nakĩo waga kũgũra rĩ okorwo wĩna gĩkoini ũgaikia hau. Akorwo wagĩtheeka rĩ ũgaikia gĩkoini hau. Atĩ ndũ? Kĩnyũngũ he kĩnyũngũ twarĩ nakĩo. Nyũmba. Kĩnyũngũ. Kĩnyũngũ. Mwathiaga mũgĩkuĩtwo Rĩu Njege no akuaga akaigĩrĩra mũtwe. Rĩu tũgakĩra. Wahotherwo gĩkoini? Ĩĩ twagĩkĩra rĩu tondũ no agĩkena rĩ ĩ nakĩ auga niĩ ndĩna gĩbaũ hau nyũngũ. Rĩu tũgĩka mathabu hwainĩ twakorwo twĩna o matano maitũ hau. Thĩinĩ wa kũ-act gwaku Papas rĩ nĩ rĩ harĩ haritũ mũno? Kũ-act gwakwa? Nĩ ũrĩ wa regret tondũ o mũndũ nĩ arĩ gathabarĩ gake. Nĩ ũrĩ wa regret ũkauga ndũka-act rĩngĩ nĩ warĩkia na nĩkĩĩ gĩkĩkĩte? Ah, kũingĩ gũthiĩ kũ-act ũkerwo ũka tũcuti kanyamũ nĩ tũgũkũrĩha ũgakĩaga gũkĩrĩhwo. Nĩ kũingĩ. Ona nĩ kũingĩ. Ũkainũka ũinamĩte ngoro tondũ hau nĩho gũtagemeire. Nĩguo. Rĩu ũkainũka nginya wakorwo nĩ wainũka magũrũ rĩu gĩtiribũ kĩu. Ngai akoragwo aigĩire mũthenya o mũndũ wake. O mũndũ mũthenya wake. Kĩengei kana Njege nũ wathire mbere? Nũ warathimirwo mbere? Nĩ ũrĩa. Nĩ Kĩengei. Mũndũ waiguire atĩa kana na nyonaga mũrĩ o hamwe hihi Kĩengei rĩu athi mwatigirwo mũgĩka atĩa? Kĩengei athiĩ? Gũtirĩ kũndũ athire akĩrĩ gũkũ thĩ Kameme. Ndirũria ũguo. Ndarĩ kũndũ athiĩte. Auma lodging basi. O rĩu rĩu makũrĩa nĩ akombora rĩu kanyũmba. Njege nĩ wambire kuomoka. Njege. Mũkũyũ wa nyũngũ rĩ nĩ ũkombora kanyũmba hote ho. Rĩu tũgathiaga kũhoya nguo toro. Amokire karĩ kĩekire? Niĩ we nĩ arĩ na mũtumia. Rĩu angĩrire mũtumia agĩũka we rĩu twakomaga gĩtĩ-inĩ na Kĩengei. Gĩtĩ-inĩ kĩa nyũmba ya Njege? Kĩa Njege na irio nĩ gacingũ. Na mũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ahikania. Ai na nĩguo wa na ũthiĩ ũikare kwa Njege na nĩguo wa act ka video ka mbere. Tondũ ũmenye rĩu no gabathia mekĩrĩte hau. Nĩ mwagĩrĩire gũcokeria ngatho Njege. Akĩmũmĩrĩria? Njege rĩu tũgĩthiĩ nake Kĩngĩ agĩkombora. Agĩkombora 44 bado. Niĩ ngĩtigwo Naikuru ai ngĩona andũ nĩ mathama othe. Na niĩ ngĩthama bado ngĩũka 40 ngĩthiĩ 45. Ũgĩetha tũbeca. Tũgĩetha tũbeca kĩguo rĩu nĩ twahikania. Kĩngĩ rĩu nĩguo athamire rĩu we agĩthiĩ Memburi. Na niĩ rĩu ngĩthama. Ngai tũgĩũka tũkĩte ũguo. Ngai nĩ amũrathimĩte Papas na mũgakinya haha rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩrenda wambe ũndũ ũmwe wambe warĩrie andũ arĩa mara coming up artist. Tondũ nĩ njũĩ no nĩ makũhũragĩra thimũ amwe makauga nĩ moĩ kũ-act na hatirĩ. Angĩ magatua nĩ rũmena. Arabu ũnjĩre vision yaku nĩ ĩrĩkũ? Aya, wa mbere ingĩamba kwarĩria mũndũ ũiguaga niĩ na kĩheo. No to gĩa kũ-act. Iheo nĩ nyingĩ. Kwĩ mũndũ ũiguaga nginya no aine, kwĩ mũndũ ũiguaga no atuĩke acrobat, kwĩ mũndũ ũiguaga yani no atangathe, kwĩ mũndũ ũiguaga iheo nĩ nyingĩ. Kĩheo thaa ici rĩ maũndũ nĩ mahũthire ti ta tene. Tene rĩ no nginya ũngĩathire ũkombore kamera ũrĩhe mbeca. Thaa ici thimũ ciĩkuo. Nĩ ũgwetha na mũndũ wĩna thimũ njega ũmwĩre atĩ ta njoya kanyamũ gaka. Wĩke ũrĩa ũreka wĩke ũrĩa ũreka. Andũ nĩ gũkuona megũkuona. Nĩ ũndũ wa taranda ĩyo ũrauga wĩnayo. Ĩĩ nĩ ũndũ wa taranda ĩyo ũrauga wĩnayo. Weka ũguo rĩ gaikie ma Facebook na ma YouTube na kũ. Ũkwanjia hau. Thaa ici maũndũ nĩ mahũthire. To nginya atĩ ũke gũkũ. Ũke rĩu wambie na kameme atĩ we nĩ wĩkaga ũndũ rĩu wenda weka kameme amba wĩke wonwo then rĩu nĩ ũgwĩtwo. Ta rĩu ũguo niĩ ndanjire tũu tũnyamũ tũu twa mũnene nĩ ndanjire na tũnyamũ tũu. Na rĩu andũ othe mekaga ũguo. Rĩu andũ othe nĩ mekaga ũguo. Rĩu tondũ ndaiguire ndĩrenda kaũndũ ta kau ngĩkanjia na ndanjirie gwĩka ũguo ngĩkaedit na thimũ ndaikia. Yes. Reaction ya tũnyamũ tũu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩ tũnyamũ tũu rĩ ona tuona rĩ. Reke ngĩkwĩre ithe ndĩkoragwo ĩ wĩra mũingĩ mũno. Wa mbere no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũreka research mũno na kaũndũ gothe mũnene aria nĩ wakaigua. Nĩ ũmũthika na nĩ ũthikagĩrĩria Uhuru mũno we. Mũno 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 tondũ ndĩmwendete. Rĩu kanyamũ gothe auga atĩ hana kũna augire ona kũna augire ona tu tuothe ũgatuoya ũkandĩka script kamba ũkandĩka augĩte ona kauga ona kauga ona rĩu iratathi ũkaiga kando ũkoya rĩngĩ niĩ nguga ona nĩgetha auge ona niĩ njuge ona auge ona. Oh my God. Rĩu nĩ script rĩu no nginya to gũthiĩ kwaria tu. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria na kamwe gaku harĩa no no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũtanatwĩra kũrĩa tũgũkuona na nĩ njũĩ wĩna function ĩroka. Vision yaku nĩ ĩrĩkũ Papas? Niĩ vision yakwa rĩ nĩ Ngai andathime niĩ ona nyendaga gũkagĩa na studio yakwa. Amen. Kana ona nginya cukuru yakwa ya mĩthako. Ya mĩthako. Mũndũ ũraigua ena taranda agoka kuu agĩgacuti ndĩna ngorwo ndĩna indo ciothe. Nĩguo. Atĩ no hote nginya gũteithia mũndũ ũngĩ aume harĩa ndakagere maũndũ marĩa ithuĩ tũgereire mũno tondũ maũndũ mathiĩte mahũthĩte. Nĩguo. Ĩĩ na maũndũ marathiĩ macenjetie ti ta tene. Nĩguo. Maũndũ maroka mahũthĩte rĩu ona ithuĩ tũngĩgeria kũhũthĩria andũ mĩtũrĩre yao rĩ na bado ena kĩheo either nĩ mũini ũhote kũmũhũthĩria ine rĩ the better nĩ gũkorwo ũcenjetie handũ hanene mũno. Nĩguo. Ndĩrenda ũtwĩre wĩna function wĩna function. Ĩĩ ndĩna function Sunday nĩ okay. Ĩĩ harĩa nona harĩa Empire. Empire rĩrĩ wĩ Roysambu rĩ harũrũka hetũka 44. Hetũka Jacaranda Estate. Yes. Harũrũka he handũ stage ĩtagwo Maziwa. Maziwa stage. On your right nĩ ũkuona kĩrabu kĩnene mũno gĩtagwo Empire. Oh yeah, nĩ ndakĩona. Rĩu kũu nĩkuo tũgakorwo Sunday na tũgakorwo twĩna aini aingĩ mũno, comedians aingĩ mũno nginya Ndesangu, aini ta Ben Gĩthaya, Muigai, a ũrĩa ũgũtũma Gathenge, Gathee wa Njeri, aini aingĩ arata akwa. Kuma thaa cigana? Kuma mathaa ma thaa thita cia mũthenya kĩroko nginya o thaa igĩrĩ mpaka saa tatu ya curfew. 44 mũndũ aingĩraga ngari kũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ mũndũ ũroka na Nairobi. Mũndũ ũroka na Nairobi nĩgetha oke kũu ũkũingĩra ngari cia gũthiĩ Kahawa West. Cioyagĩrwo ha? Cioyagĩrwo harĩa hetagwo atĩa? Harĩa Posta. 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 Ũkoya ngari cia Kahawa West. Yes. Woka Nairobi ũrĩrĩrie ngari cia Kahawa West. Kahawa West. Uge ũcukĩrio? Uge wĩrwo Maziwa. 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 Uge andũ othe ũthiĩ Empire. Ũthiĩ Empire. Empire. Andũ othe a Kahawa West, Gĩthũrai 44, Roysambu, Ruiru, Thika. Thika nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ handũ hakuhĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũkarĩha? Aca, kũingĩra nĩ tũhũ. Only. Kũingĩra nĩ tũhũ. Hatirĩ ona kĩ? Ndĩgũka gũkũngũĩra. Gũtheka tu. Gũtheka tu kũu mĩtheko nĩ tu. Kũu nĩ tũgoka. No ikunda mĩtheko. Mwĩna capacity ya andũ? Ngai. Nĩ ũrakũhũrĩra rĩu ningĩ. No. No. Ndĩ studio Kameme. Kamwĩkĩre loudspeaker tũmũigue ũratũthumbũra. Ndĩraigua ndĩ studio. Sawa. Kameme. No ũcio. Nĩ Hilary. Hilary ũthakaga mĩthako. Tarĩ na Wangeci. Hilary. Ũcio. Ndũrona studio we? Ndũrakĩonera kũ? Ndũrĩ TV. Ũraneo. Ũraneo. Ndanengera ũrĩa kĩatĩka. Oi, na thĩna tithia. Gũkũra. Mũtikahũre kwanja reke njambe kwanja ndute thauti. Ta nduta thauti. Hilary rĩ, nawe kwendaga kũngomba. Atĩ TV yake nĩ arandeire kĩatĩka. Ĩni, ekwendaga kũngomba. Koguo ndarĩhĩte nyũmba. Akarĩha kũ? Last month na tũrathiĩ mweri. Ũcio akarĩha akarĩha kũ? Nĩ wahoria rĩu? Rĩu nĩwona ũratwĩra ũhoro wa Empire ningĩ wambie itherũ. Ĩĩ, rĩu nĩ rĩu Empire Sunday thaa 6. Ĩĩ, Sunday. Andũ mathiĩ na matirarĩha kĩndũ. Gũtirĩ kũrĩha Ĩĩ. na mũke Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda Na- gũkũhe wĩra papasi, Ĩĩ. wĩra wa nĩ ũthiaga gũthekania andũ, kwĩna mohiki maroka, kwĩna Ĩĩ. ma-function maroka. Mũndũ angĩkuona kũ arabu ũtwĩre page ciaku na ũtũhe namba. Nĩ ndutaga wĩra wa MC na bado MC wa ũhiki, ũthoni, birthday, MC harĩa hothe ũngĩenda MC ona mathiko-inĩ. Na ũngĩenda kũnyona kana kũnginyĩra, wa mbere Facebook ndĩĩtaga Papasi Mũbenje, YouTube ngeĩta Papasi Mũbenje na Instagram bado ngeĩta Papasi Mũbenje. Rĩu kũu guothe ũngĩnyenda rĩ, no ũnyone. Ĩĩ, namba. No ndĩmahe namba cia thimũ. Ĩ, cia wĩra. Ĩĩ, cia wĩra na namba ĩno nĩ ya wĩra tafadhali. Nĩkĩ ũragĩkũra maitho? Ti gũkĩmatarĩria. Ĩĩ. Nĩ 0712 034 177. 07 12 034 177. Atĩ- Ũguo ona Sunday ũngĩkarigwo nĩ njĩra rĩ, ndũnjũrie. Ndũngĩũrio nĩ andũ othe wakĩmera na wamatarĩria. Oh, ĩĩ, ningĩ ngakorwo ndĩ harĩa kĩrĩa Jukwaa-inĩ. harĩa Master of Surfing. Papas, ũtigire mũtumia waku nĩkĩ? Mũtumia wakwa ndĩmũtigire tondũ rĩrĩ, ndangĩũkire. Nĩkĩ? Nĩ mũritũ. Mũtumia ũcio nĩ mũritũ mũno. In terms ciake gũtondora kana? Ĩĩ, nĩ mũritũ. Ndauga nĩ mũritũ. Oh, Eh, nĩ mũritũ. Nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ũcio ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra ndĩrĩ ũraiguaga. Etagwo Mũritũ atĩa? mũno. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo nyina mbũkũ mũri. Ah, Yeah. Papas, Mũtumia wakwa. nĩ ũhikanĩtie Papas? Nĩ ũhikanĩtie? Ĩĩ. Koguo hatirĩ na vacancy ya mũirĩtu ũngĩkwenda. Rĩu ona ingĩendwo nũni. Ĩĩ, mangĩkwenda. Andũ ona nĩ meigagĩrĩra mathĩna. Ũkwenda nĩ gũte? Wĩ mũritũ. Niĩ ndĩ mũritũ. Ndũkĩgeithie macambĩki. Kengeithie Haha macambĩki. tũrĩkie. Macambĩki makwa Ngai amũrathime inyuĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire mũno tabarĩra nĩ ĩrĩa tũrehaga gũkũ ya Kengei Live every Sunday. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũguo mũtwĩroragĩra na tũgakorwo twĩna namba nene ya macambĩki. Ngai amũrathime mũno. Nĩwona ũrĩa warũga kĩũria kĩa mũhiki we? Nĩwona ũrĩa warũga kĩũria kĩa mũhiki? Kana nĩ aingĩ? Mwathani gatũrũme Ngai wa mbũtũ Jehoshafatu. Kana nĩ aingĩ? Ti aingĩ. Ũrarega rĩu kũmũtambũra nĩkĩ na nĩguo Aya, Esther, kwega biũ. Nĩ kwega biũ. nĩ twakena. Nĩ wanjindorera. At least nĩ wauga Esther. Ĩĩ. Esther ciothe igeithĩke. Ĩĩ. Rĩu rĩ, CD Stan rĩ, Ũcio nĩ my Wa cousin. mũrĩmo. Ũyũ Ũcio wa rĩ, mũrĩmo, ĩĩ. nĩ my cousin. Nĩ mũrĩmo ũrĩkũ ũyũ? Nĩ mũrĩmo wa na gũkũ India. India nĩguo wendaga gwĩtwo? Ĩĩ, no rĩu rĩrĩa anjĩrire ndamwĩrire kana nĩ kũrĩ mĩago akĩnjĩra. Atige gũtinda. India gũtirĩ mĩago. India gũtirĩ green spot. Gũtirĩ green spot na gũtirĩ gũtirĩ kĩrĩa. Gũtirĩ dragon. Tũguo tũthiaga manika mũgithi atĩ aigua nĩ ũthiĩ Iyeni. Ũraina rwĩmbo rũu nĩkĩ? Aigua nĩ ũthiĩ ndari. Ũkĩra ũguo ũkaria kiuno atĩ. Rĩu ndangĩmũria akĩnjĩra atĩrĩ gũkũ gũtirĩ mĩago. Ĩĩ, tondũ ta rĩu rĩ, by the way nona nginya inia a ndaci. He hĩndĩ twetĩtwo function kanitha-inĩ. Nĩ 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 mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Mahũne. Rĩu rĩ atwĩtĩte kesha, tũthiĩ kesha, agĩta nginya inia ndaci. Rĩu Wĩtagwo Mahũne? Ĩĩ, Mahũne. Na Naikuru. Rĩu twathiĩ ndagĩte nginya aini a ndaci. Rĩu rĩ aini a gospel makĩina makĩina. Rĩu rĩ aini a ndaci makĩanjia gwĩcokia. Ĩĩ, maheo kanitha-inĩ. Ũgĩtwĩtire kwani tũtirĩ-inĩ ithuĩ. Rĩu rĩ mũtungatĩri nĩ anogire nĩ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ. Mũtungatĩri nĩ anogire nĩ wa maithikiri yake inũka. Rĩu rĩ aini a ndaci makiuga aca ona ithuĩ nĩ tũkũina. Matigĩcamĩirwo nĩ rwĩmbo. Ah, rĩu rĩ gakĩona tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ makĩheo. Rĩu wonaga harĩa mathabahu-inĩ. Atĩ kairĩ tu arĩa watũkĩnyitwo nĩ. We, mũthenya ũngĩ mũtungatĩri no kũingatwo aingatirwo. Ah, tũtigwo tũtheka ta meke ũũ nĩ tũ bye. Ĩĩ. Mbere bye. Bye, kwa heri. Mungu awabariki sana. Nĩ gũtwĩrorera. Thank you so much. Yes. Thank you so much. Reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Papas. Wauga hĩndĩ ciothe ũngĩmũrũmĩrĩra Papas Mũbenje Facebook, Papas Mũbenje Instagram, Papas Mũbenje YouTube wone indo ciake ciothe na mũno mũno namba yake nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria ũmũhe function. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Reke tũrĩkĩrĩrie kahika warĩa irigũ. Reke tũrĩkĩrĩrie na gaka. The county commissioner. Eh? Ĩ ndoiga ngũhũre tũtiĩrĩgaine. Ta njĩra tondũ ndĩrenda kũhikania rĩ. Ĩ ngũmenya atĩa mũndũ mũgima na mwana. Kamenya maikarĩte mũciĩ thaa ici rĩu nĩ maratũ confuse. Wewe ukitaka bibi tafuta mtu akuonyeshe kitambulisho. Ona angĩkorwo na mwĩrĩ mũnene biũ. Tena tu amenona nona huku na huku sema amekuwa mwanamke. Uliza kitambulisho, wewe uko na kitambulisho. Asipotoa waachana na hiyo mtoto, atakuletea tabu. Mtoto mdogo chini ya miaka 18 ni mali ya serikali. Oh, nĩ indo cia thirikari. Na rĩu ngĩetha mũtumia batiĩ gwetha mũndũ ũhana atĩa? Tafuta watu ambao wanaelewa, ukifanya hivyo anaelewa huyu ni mzee yangu, mimi ni bibi yake. No he bata wa kũhikia slay queen. Eh, uko na kipara. Ah, aca ndirĩ na kĩhara. Ukiona kifaranga rika hii, wewe mate natetemeka na kumwagika hivi. Na rĩu tondũ mũirĩtu ũrĩa waku nĩ mũnene rĩ, Uwezi oa, ĩ ũngĩcemania nake na nda. mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Nĩkĩ na nĩ wakĩrega mbũri njoe mwariguo? Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. We, agĩa nda nĩ yake, niona ndĩ na nda yakwa. Ndũĩ twĩ ndũgũ. Ĩ rĩu kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, we nĩwona mũndũ tangĩhota gũikara atekũhũthĩra kĩndũ. Mũndũ agucia mbakĩ ciake nĩ atiga kũndehe. Rĩu wega nĩ atĩa mũnene? Unless ũrenda ngũteithie. Ĩ nĩ ũkĩgucie mĩũthĩ rĩ, tũgĩtwarane kana ũkũmanicaga atĩa? Kũrikĩria. Oh, nguga nĩ ũragĩbatara. Nawe indo iria ndiraga nacio niĩ ndikũragia. Tondũ we ũndiraga nakĩ? Niĩ ndiraga na iria. Oh, na ndĩrakĩigua gĩtagwo Warũngai nĩ MCA wa Mũrang'a. Athurĩirwo kũ? Na karĩ waku? Niĩ mĩthogoto yaku ndikũragia niĩ. Na niĩ tigana na kĩ? Na iria rĩakwa. Tũrĩehire baba. Twĩre kĩganda kĩu harĩa kĩrĩ. Tũgĩrage iria gĩkombe o mũthenya. Ndikuona ũrĩa mũndũ mũgima angĩthiĩ Nairobi kuga atĩ arenda kwĩrwo atĩ kĩganda kĩu kĩha. No Njũgũna ũyũ wa marori ũyũ wa face to face rĩ, wonaga ta ahũthagĩra kĩ? Kamũmera karĩa kanini kahandagwo kũrĩa kwĩhithĩte kau nĩ kwandiraga nako. No we ona ũngĩreherwo kamũmera kau ndũngĩhũthĩra. O ũrĩa ndamwĩrĩte niĩ kanyamũ karĩa kamũmera karĩa ndiraga nako kau ndihutagia. Nĩ thengio mũno mũnene. Na ũkĩre andũ a Mũrang'a matikariganĩrwo gwĩthamba moko kaingĩ na metheme mĩcemanio. Alo? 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 Ndirakũigua wega kaĩ ũraria wĩkũ? Naongea nikiwa kwa anga ya juu. Oh. Na ũikarĩte kũu anga ya juu thikũ cigana? Nimekuwa hapa 14 days now. No mũkorwo na Judas hau. Ngwendaga gũka ona niĩ. Tukubebe na mgongo. Oi, sorry. Ndiuma na ũru. Ate waiga wĩkũ? Niko kwa anga ya juu. Ta nĩ twarie gĩ French hanini. We don't speak French. We speak English. Rĩu we nawe kĩragwo gatiba wonaga tarĩ wa mĩaka igana. Yeye ni wa miaka 32. Maheni. Kimũthĩ gĩkĩ mũrona kĩnene ũguo. Haya, ĩ John Cena. Ni wa miaka 34. No nĩ wonaga ta e kĩndũ. Rudi anatulipanga mshahara. Wewe mjinga sana wewe, kufia huko kwenyu. Ai, we na ugire wĩ ya Ngai na nĩguo ũragĩtũhũka. Tunaishi katika maisha ya dombolo. Oh, anga nĩ ũgĩtuĩkire excited mũno. Aha, nä njå å ndå rwanyitĩkana wĩ rungu rwa metha nĩ tondũ ũrĩa twakorwo tũgĩgĩtwarithio na nĩ wakĩona kĩheo nĩ kĩa bata na nĩ gĩkĩrĩrwo.